Junior Sagini, uria ni mwana wa miaka 3, agerirwo ngero tariki 13 mweri wa Dithemba mwaka muhituku thutha wa showe kunyitanira na andũ angĩ erĩ kũmũkũra maitho itũra-inĩ rĩa Ikuruma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Chache ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kisii. Madagĩtarĩ maugire Sagini ndagakorwo na ũhoti wa kuona mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Cira wa Alex Ochogo, Pacifica Nyakerario na Rael Nyakerario uria niwe showe wa Sagini ukoretwo githie na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 7 nginyagia umuthi riria manyitirwo na mahĩtia. Going by this evidence, the two only became aware of the commission of the offence after it was completed by the first accused person. Atatu aya magacokio igoti-inĩ tariki 21 mweri uyu wa 7 gutuĩrwo kĩoho kĩao. We'll come back for sentence hearing on 21st of July this year at 10 a.m. The victim, together with the victim's caregiver, may attend proceedings if they so elect. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Jabi Wanjaũ.